Ni arimi aria macemanĩtie mũgũnda-inĩ wa monanio Magitech Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũthoma ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũgũnda ũyũ Peter Karanja agĩikia rĩtana kũrĩ arĩmi gũkorwo na ũbacĩrĩri wa ndawa iria marahũthĩra mĩgũnda-inĩ, kuona gũkoretwo na ũgwati mũnene kũrĩ mĩmera kumana na ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩire ikĩro. Na twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kũgeria kuonithia mũrĩmi kana gũthomithia mũrĩmi njĩra iria ciũkĩte cia ũrĩmi, the latest technology iria mũrĩmi angĩhota kũhũthĩra nĩguo ahote gũthiĩ na mbere gũ produce irio ciake cia kũrĩa na cia kwendia, na nĩguo bũrũri witũ ũtige kũhoyaga irio, tũkorwo twĩ food self sufficient. ML Sharma nĩ mũtaaramu wa ndawa cia ũrĩmi, akĩnyeria arĩmi o kũhũthĩra ndawa iria ihĩtũkĩtio nĩ bodi ya gũthũrima ndawa cia ũrĩmi. Of the chemistry in the world, they are not giving solution for all the weeds. This is only company, only solution of all kind of weeds, that is Scorpio Mix. So Scorpio Mix, Herol Plus and Readout, these are amazing chemistry in the agrochemical world. Majao Nafia is having big base of farmer. Rainbow is having latest technology in agrochemical. It is a wonderful synergetic approach, synergetic partnership between Rainbow and Majao Nafia. Ũhũthĩri wa ndawa iria itakinyanĩire ikĩro na cia ngungo ũkoretwo ũgĩcũngĩria mĩrimũ ta ya cancer kũrĩ mũingĩ. Na nĩ gũkoragwo na gĩtengo kĩrĩa kĩroraga ndawa iria ciagĩrĩire gĩtagwo PCPB kana Pest Control Products Board. Na ndawa iroragwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno, tondũ ta rĩu kwĩna issue ĩtagwo food safety. Mũrĩi wa irio nĩ ararora mũno kĩrĩa ararĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.